Aikari a gĩcagi gĩa Kimorori no hathara maratara thutha wa tũrĩa nĩ megwĩthara na mahiũ mao na gũtiga wĩira mũiganu thutha wa gũthĩnja bunda ĩmwe ĩrĩa maraiyĩte na gũtiga matigari mayo githaka-ini. Samson Nyoike na mutumia wake no maracakaya kũiywo gwa bunda yao ĩrĩa maugĩte ĩkoretwo ĩkĩmateithĩrĩria kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. Nĩyo ndĩrathukumaga nayo nĩyo ĩraheaga mũtu wa kũrĩa o mũthenya. Ndataga nayo maĩ tũkua indo thimiti gũcafirisha indo nyingĩ ndona wĩra. Tũrarigwo atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa tondũ nĩyo tũheaga mũtu nĩyo tũrarĩhagĩra mwana nayo cukuru rĩu tũrona mwana tegũtiga cukuru. Itũũra-inĩ rĩa Kamĩigua kĩrĩro no kĩmwe. Niĩ gwakwa njũkĩrire kĩroko ndakora ngũkũ ciakwa nĩ ngue ngũkũ ithano. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde Joseph Kinyanjui ũrĩa nĩ mũthuri wa itũũra rĩa Kimorori augĩte ciiko cia uici wa mahiu na nyũmba gũbunjwo nĩ ciongererekete akĩũria maabitha a borithi kũmateithĩrĩria kũgacĩrithia ugitiri. Twende muno maafisa ma borithi mongerere kũringwo ũtukũ mũno makĩria mũno mathaa marĩa moya atĩ aici nĩguo moka gũthĩnia andũ tondũ tarĩu ũguo rĩ nduthi gũkũ itũra ikĩraga igakĩra tutimenyaga ithiaga na tũtiaraga mũthigari ũratũrũmbũia na mbere-inĩ ĩyo nĩtũronaga he mũthigari ũratũteithagia na tũtirona mũndũ ũratũteithia koguo rĩ thigari ciokere cia itũra rĩrĩa gũkũ kwa DC. Rĩu aikari a matuura marĩa uici ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ maikĩtie makaya kũrĩ thirikari ĩmateithĩrĩrie gũcarania na ekũĩrwo arĩa makoretwo magĩtabania ciiko ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.